Barabara ino ya Naikuru ikoretwo ikigĩa na mitino ya kiriga kwa ihinda. Riu Atungatiri kuuma kanitha itiganite Makumagaritio ni mutumia wa munini wa President Rachael Ruto o ũndũ ũmwe na aikari a mwena ũyũ ni magomanire gwitia hinya na igũrũ nĩguo gukumithia mitino iyo. We stop any accident and any confusion, any bad decision in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mathire icigo iria mitino ihanikaga kaingĩ nicio Salgaa, miingi na Sachangwan maitĩrĩrie maguta marĩ na wĩtĩkio mitino iyo nĩ gũthira. Speaking in this place, Lord. Today we stand with the authority of the power of Jesus. Mutumia wa Deputy President oigĩte he gĩkundi manyitanagĩra kũhoera bũrũri na moete ikinya rĩu gũkũmithia mitino. Na wakati tulikuwa kule Sachangwan nilisema kwamba the Bible in Proverbs tells us the name of the Lord is a strong tower. And that is the thing I want us, even as Christians, to continue holding on. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run unto it and they are safe. Akoretwo agĩthiĩ kaunti itiganite cia bũrũri akiuga rĩrĩ tũrorete mahinda ma Christmas nĩguo mitino ihanikaga kaingĩ no mwaka ũyũ marehoka nĩ kũnyihanyiha nĩ ũndũ wa mahoya. Kwamba kuna magari yanatembea kila mahali hasa hii msimu ya Christmas. Tunasema kwamba Mungu aweze kutusaidia. May the Lord cover us with his blood, that even as our children, as the people of this nation, as the men and women of this nation are traveling, especially this season, that the blood of Jesus Christ will cover. Kama mnaweza ungana mkuje muombe, na tumeshukuru sana. Na mambo ya barabara iko mikakati tumefanya. Aikari arĩa marĩ hakuhĩ na barabara ĩyo nĩ mahoetwo kwaga kũrĩithagĩria mahiũ mao mĩkĩra ya barabara kuona rĩmwe nĩmo macũngagĩrĩria mitino kũhanĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we uproot